Yes, Mambos. Guy, mother. Queen Mary here. You are all-time marriage coach, right? Na mnaelewa na mnajua vyema, and I thank God for your support so far. As you all know that I was nominated as a marriage coach of the year. Thank you for your support. Thank you for your continued voting. Nashukuru sana. Na wenye hawaja vote, please dial *702 *50 *7133 hash. Thank you. Asanteni sana. You all know I still have a dinner, couples dinner on 24th, coming Saturday. Today is 17th. Sato hii inakuja ni 24th na tuko pale The Mark Hotel. Karibuni tena sana. Na imagine only 15 seats remaining. Sawa? Hall ijae hivi. So, wewe mwenye hujabook the seat, please do so. Na nitashukuru sana nikiwaona pale. Let me remind us about the 3 pillars of marriage. 3 pillars of marriage. 3. 1. Love. Okwendana tu. Amakadimira akwendana. Na rĩmwe kwendana nĩ kwa maũndũ maingĩ. Na nĩndĩramenya mweri 24 nĩtũkaria maũndũ maingĩ. Ririkana hau hatigakorwo ciana, hatigakorwo maũndũ maingĩ, nĩwe na mũndũ waku mũke twaranĩrie 3 pillars. Wa mbere nĩ wendo. Wa kerĩ, respect. Ukirespect mũndũ waku tu, ũkũmũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake, whether a man or a woman. Mũthuri he mũtumia waku gĩtĩo, mũtumia he mũthuri waku gĩtĩo. Na weka ũguo, wendo gũtirĩ hĩndĩ ũkagagaya, wendo gũtirĩ hĩndĩ ũkagagaya, wendo ũrĩkoragwo wĩ mwega. Na ya mũico nĩ trust. Oh my. Na nĩ mũĩ nĩndĩmwĩraga trust is everything, by the way, as far as relationship or marriage is concerned. Trust nĩ kĩ na Gĩkũyũ njerethere? Nĩ kwĩhokeka. Wĩhoke mwendwa waku. Wĩ mũtumia, korwo wĩ mwĩhokeku mũthuri kwĩ mũtumia waku, na ũcoke wĩhoke ũcio mũikaranagia nake. Na wa mwĩhoka ndũrĩ hĩndĩ ũrĩiguaga wasiwasi wa kũrĩa arĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩiguaga wasiwasi wa kĩrĩa ararĩa kana kĩrĩa aranyua, tondũ nĩ ũmwĩhokete. Nĩ sawa? Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩiguaga wasiwasi wa maũndũ marĩa areka. Trust is everything, by the way, but nĩ ndoiga pillars cia kĩhiko nĩ 3. Nĩ wendo, nĩ respect na trust. No nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ na ndigatiga gũcokera. Trust nĩ ninagwo nĩ maũndũ maingĩ matiganĩte. Na wa mbere nĩ breaking of promises. Sasa kama saa hii umekuwa ukipromise mtu wako that I will be taking you for dinner, ile ya Queen Mary, ile ya Queen Mary utakuwa utampeleka. Alafu imagine mweri 24 ya Kenya umwire angao nenderathi thabari agatia ku break promises ni ruaga trust. So wewe promise mwendwa waku kaundu mwikire muhingirie tiga maundu gutiga uko ikigeu. Ya pili, kĩrĩa gĩthũkagia trust ni maheni. Kama ko kĩhenia mwendwa waku atĩ wĩka kamega na wĩ haha Kibicoi kana haha Ruiru, wanyita alafu bridge ya Ruiru kamomokanĩria nayo no kugĩte wĩka kamega, maheni. Tũtige kũhenania kĩhiko-inĩ manyu. Tondũ reke ndĩmwĩre tũkoragwo tũkĩũrania atĩrĩ nĩkĩ kĩhiko gĩkoragwo gĩkĩũru, tamakane tũmaũndũ tũu twaragia ũhoro watu o kwenda mũndũ na kũmũhe gĩtĩo na kũmwĩhoka. Hivyo tu weka maũndũ mau matatũ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩkoragwo wĩna wasiwasi kana mũndũ waku nĩkĩ areka kana nĩ atĩ areka, tondũ wĩna ũndũ ũcio thĩinĩ waku. Are we together? Na maũndũ mau mothe no tũrĩikaraga tũkĩaranagĩria. Na rĩu ndakiuga kwendana rĩ, mweri 24 rĩ, mũtikiuga tukiuga naguo wendo wonanagia atĩa. Niĩ ndikũmwĩrĩra haha, niĩ ndikugira haha wendo wonanagia atĩa. Niĩ ndĩrenda mũgoka mweri 24 we experience. Sawa? Ĩni to kũgweta twaragia tũkaria rĩu tũrenda gũgeka practically. Nĩ sawa? Atamaka coach wanyu ti ũngĩ nĩ ũyũ Queen Mary. Queen Mary no agaikorwo coach at the same time MC at the same time facilitator, na tuko na facilitators wengi sana watakuwa pale ile siku. Unabatara tu ugukorwo present. Karibuni sana. Na imagine nawapenda sana. Kitu gĩa gatatũ gĩthũkagia trust nĩ cheating. Rĩu rĩ we nĩ wangĩhingĩirie mwendwa waku, wanyita na niĩ nĩ njĩraga andũ ndũkendere mũndũ thaka tondũ no acong'ihe, ndũkendere mũndũ magego tondũ no magĩkũrũ no moime no agũthwo ngundi moime na matikũre rĩngĩ. Nĩ mũĩ ũguo nĩ gũthiaga. Ndũkendere mũndũ matũ nĩ he ũndũ maikaraga. Rĩu we enda mũndũ nĩ tondũ nĩwe wenda na ngoro yaku, no ndũkendere mũndũ ũndũ physical ati ndendeire mu Queen Mary gakuo kau ekirite ga papo edana kinora kana angikure ni mu dana kura ndigekira gaka riu mundu wakwa akorwa nyendeire gaka
ngakinya handu ngure ni njambie gwikira irio cia kuria no angikora nyendeire we mwenyewe kwenda tuguturania hamwe. So Mungu awapende sana na pia nawapenda sana sana sana. So continue following me, continue supporting me, and may God bless you. Thank you, I love you. Asante.